urakora mundu ratake the innocent people okamatikira advantage we okoretwo haha SYMO ngai ni akuhete ministry ino ni ukoretwo githikiriria andu aingi muno twana tunini tugoka tugakwira kari anda age gakiraririo kwa mama we na ni kanda age mama we agikoma nako gakigia ihu niguo na ni kana anda age no ni tondu nyina ni akuire madako agika oppress mama ucio ri teri wake ni murume mama ucio ona angika atia teri wake ni murume niguo turaikara nawe tobanga kaundu waingira kambuni-ini o riria wandikwo kambuni ikanjia kumera meigua ni makanjia kuhitania tondu woka na cash ukanjia kugia ria kambuni ikagwa tondu woka na kirumi niguo wathie wa accommodate ni family fulani niguo kwa mutumia yako ngi accommodate ni my friend no wari na muthuri ukaigwa muthuri ucio ni matigana esiritie wewe mwega kuwe no ni meigua yakora marriage-ini ya mundu ungi tondu ni ukire niguo na ukire na kirumi teri waku ni murume waingira kou andu matararagira makanjia kurarira andu marariraga nyumba on time makaremwo atiriri andu marari na mawira mao biashara ikagwa ndakwira andu othe makanjia guikara kou na niwe urehire kirumi giki niguo mundu ugaga atiriri niiri kigiko kiumete nako warora but ni wega kuririkana atiriri ndirari hangiruta no horo ucio niguo teri wa baba ri no uko ni murume teri wa baba no anyita niguo baba ri no uko teri wa guka ri ithe ri ni murume ni ende ruciaro rwa keri kuma eguka niguo uguo no eguka agwatie niguo to turathomire mandiko ma generational curses niguo ya nginyira na ni nyanjiri kumitwara to that point tugacamania na the anointing of God niguo teri witu waririo yes ndakugeithia we mwega murata wakwa ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni platform-ini no ngai atuhete na muthenya wa umuthi ndina my pastor yes apostle CMG Masharia yes na jambe ndi maenderie broti menderie broti ni manema ndina broti maita meri ndina broti cie kithioko na ni njui kithioko ndigetie broti ta igiri broti ta igiri so we urenda broti cia kithioko ndina just two of them wihike na ci handu hega muno icio by the way ci handu hega tondu kaingi aria maguraga broti cia bei ya igana 109 ukoraga maretia tatuna riu ukoraga mundu retia tu broti tuna akauga atiriri niona no ndware na hau thutha ito ndenda kuri ugo ndai na interest muno na tu twi hanjira-ini riu we ungikorwo hihi ni ukwenda ga broti ke handu hega turendia ciringi 1,900 kuria kithioko for cash buyers na installment plan ni ciringi 130 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 undu ungi broti cia isinya broti ci handu hega ruma kai riu ri ungikaga gwaka Nairobi ukauga atia uri imagine isinya ni ya ndamenderia ciringi 450 broti ya 50 by 100 isinya ni hati handu hanene muno sure wae tukagitengera hau mbere hapo mbere kidogo 450 Kenya shilling na undu uria wa bata muno ni ati to nginya urihe cash no wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 na no igwa nginya ni 6 no riu ukiriha na installment plan cioka ciringi 400 maite tuhure na beno na ihenya na broti icio ni cia 50 by 100 broti icio ciina title wari handu gucoka kwirwo ati wongerere mbeca ingi cia title bei iyo ndakuhe ni including title deed hurana beno 0715999909 mwaranirie na Mr. Kamori kana ona ni uhure na 0724333313 twaranirie na undu ucio ngethie na mbere kumuririkania mundu renda ku join group witu SYMO K yes no nawe mutungatiri ni unjirite ni wewe lazima ni riu ndi hau just call us or text me on 0724333313 kwa di group ini yo itu tukorwo twi team na aria man requested demand na dimandete ni ngukwa di ndramenya taru muthe hena ndoiga no manjirite I will add you
gutiri mundu itagwikira group ini yo itu tukorwo twita team tunyitanagire na tugasupportanaga so karibuni sana na mukiigwe mwe haria hagirire muthenya wa umuthi ndina the man himself Yes. Pastor CMG Masharia. Yes. Na uko karibu sana bro. Asante baba. Okay, igwe we haria hagirire. Niguo shwa. Ndugure. Ukiambia ugeithia ndoa yaku. Eni. Moruraga wa SYMO the official. Nindakugeithia ndenyihitie muno. Ni njitagwo Pastor CMG Masharia kana Apostle CMG Masharia. Ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ngwenda gucokia ngatho ni tondu wa andu aria othe makoretwo magitikia uhoro uria hunjagia makahurira tukahoya nao na Ngai akamekira tondu Ngai ni arekira andu na Ngai ni arahotanira andu. It is not, the kingdom of God is not a matter of words but of power. Twaragia power na Ngai ageka maundu manene. Uguo inyu mukoretwo ona mukirugama na ni Ngai witu aro murathima muno makiria ni ngoretwo ngigoca Ngai muno kuona ati kuma ria twambiriirie kanitha kuria gaciye na twambiriirie na kwaria twi haha SYMO tukiwaria and we declared and it came to pass. No ngiaga maundu mothe manekika then you can see that as a testimony ati Ngai ni atuhuthirite kwaria na gugekika. Kuma twanjiriria tutire twaga guthoma ati tondu gutire hema ni tondu bills tindihe inyu munyitanagira na ithui nigetha bills icio ciothe itigarirwo ni ciarihwo. May God bless you and enlarge your territories in the name of Jesus. Na mutikanage muture mutheremaga from all four corners of the world. Kanitha no turahunjia SYMO Ngai no areka maundu manene na ni tuonete Ngai na twina kioneki na twina prophecy ya next year na tugabanga igongona inene muno ria rigakorwo ria gutwara magongona maitu kigongona ini kia Ngai nigetha tuteme muthingi wa gwaka kanitha witu wa DDC. Kanitha witu witagwo Divine Deliverance Chapel kana DDC na we kuria gaciye hau gaciye gicagi ugiuka gaciye gicagi urie haria hetagwo Munanda kana thoko-ini ya tene ni ukurehwo hau few meters kuma thoko-ini ya gaciye hetagwo Munanda na tugakorwo tugitwara magongona maitu. Mundu wothe witikitie horo ria Apostle CMG ahunjagia ni tugatwara magongona maitu makwariria 2024 na ni mweri 7 January na magongona maria andu makaruta SYMO witu magakorwo magongona magutema muthingi wa gwaka kanitha uyu na njugaga gutiri kindu kiega ta kuruta igongona riaku urikore riragurire cuma ya kanitha ariragurire mabati iko wi hau no wende kurugama na ithui utugurire cuma. We have laid down a strategy na ngucia niko kuhuteiria tuguthiete na guku na ndakena muno niwe SYMO ona ko ndungira kwira andu aya no gukorwo ithu ahunjia ungituhe story twi ngari-ini turuta uira ho yes na ndakena muno because kire giatuma tuthie na kuu guothe ri kambuni-ini yo tumari ni tondu we ugithinika tondu ukwenda kuruta indo ciaku yani ni murenda inyui indo cianyu ikorwo ikimwaririria kigongona-ini kia Ngai na ni ndakena muno kuona mukiruta mbia nyingi mukiriha mabati na mabati matari maitherũ mabati maria mena the highest quality ibati riu andu maingira kuu SYMO mahonoka mandiko maugaga uria ugatuma one soul yuke kwa Ngai ni agacaina ta njata hindi yo menya uri cainaga ta njata ni ria andu maingira kanitha ucio kuu njoro mahonoka na mirigo yao maigwo thi nake Ngai akamwikira tondu Ngai ni mwihokeku. So SYMO ndirenda kuga atiriri twina strategy ona ithu kwanja kurihaga oguo gathi ukariha cuma wona ngiri 20 ukariha wona ngiri 30 ukariha na mundu ungiteithio ni Ngai igue ndekwenda ndungata eno ikorwo ikiriha cuma ici cia ngiri 10 20 ki no atugurire ciothe andu ri arathime mai brother mundu ageka muci wa milioni 30 wika atiriri ndirahetukirwo ni ngari itagwo Mercedes G63 na ningwaragia horo wayo no muthe gwakwa G63 uma milioni 43 G-Wagon itagwo ni G-Wagon
ya buru irakorora urorete rangi ukono tari gicicio ukoragwo na tumaitho tuhana twa nyau yes ngindirakorire pakitwo itagwo brabas jiwago ndambire kurugama ndimirorere imagine iguritwo ni mundu na ti America orari wa thutha atiriri mundu witu andu ni arathime ndakwira ma akono kuingira nduka-ini ugure ngari te yo ri ni kanitha tocio wa mabati brother tajira atiriri kirito majuge ndige kaharambe ri niguo andu marute magongona mao makire ngai ri ni njirigite guthii hindi imwe hindi kwari micamanio twetitwo na haha andu etagwo thome tukiingira haria tuingiraga ri it's a bar and restaurant okay no ndacuthiririe mwaka uria wakitwo kou aria twari nao ngimoria atiriri ahunjia mekaga harambe niki mundu ni akite harambe ya gwa kirabu atiriri ndakite so even us tutigwika harambe magongona maria mukurehe andu a ngai nimo tugwakira ngai namo and we shall be faithful gwika uguo Simon ndoka na muthenya wa umuthi ndoka kwaria horo wa kindu gietagwo the curse of the soil kana kerumi gia tiri horo cio ri ni waritio muno ni andu aingi na matuko maingi but I believe ate ngai ni akuhuthira kwaria na njira ndikadikiru igutuma andu maelewe muno makiria tondu horo ono ngerio ri ni hari horo mwenjere waragio na tukiina rwimbo rwo ruinagwo rwetagwo gicunji kiho kina gitaririo he kibugo kiuragia atiriri andu moragio horo umaga naku tondu matiri mawenjera wega tukiaria horo wa tiri ri it is good to understand riria ngai ombire thi amiombire ithi na tiri uria wi guku bururi uturi niguo tiri uria wi moroko niguo wi kongo atiriri nona kau icenjagia type gacenjagia ni type kuringana na area iria kari ona he andu guthii ukore ni gacenjia muno ona ngika ikuruka na thi ukore ni gatuika gathahabu okay no gatiri mundu wa ngai no gatiri kire megekite ni atiriri he handu ngai akaigite for the specific reason ni tondu wa ubi wake tondu ngai ndakiri wa mwiri umwe ta nyamwe tuta ati nguo ya mwiri umwe kana mburi ya mwiri umwe ngai igongona ya mwiri umwe ala turi ari horo ayo ngai ndahana uguo nigetha akorwo ari ngai na ria turaragia haha ri Simon ria njirigite ri na rimwe twaria andu amwe makaigua tatarario horo ria ba mare ndaririo horo uria na ndirenda gucoka hau hati nigetha ngai akorwo ari ngai ni twaririo horo uria andu aria mathia kwa witchcraft aria makoragwo magika maundu ma devil worshiping uria makinyaga level ugakora nginya mundu ni ecenjagia ngiario horo wa hiti kwa matuika manyau no ndire mundu akiuga ati na kukohe mundu ecenjagia yes yes ndonire comment iyo na in fact yo ngana wanyonirie reke ngwira mundu wa ngai niguo ndaria andu aya ngoma ri kana shaitani ri oyaga ni gucopy na paste maundu maria mekikaga thamaki-ini ni uri wathoma handu mariko magaga atiriri ati ngimuona eno thiu ohana wa kagondu na tururimi rwake ri rohanaga ruhiu rumite kanua niguo thomete revelation uguo ukona mara ukaigua ngiona ahana muruthi niguo because thamaki-ini wa ngai ngai no atume mundu wa ngai ume haha kwina ugwati wi haria umagario ni araika no ni muruthi wi thutha waku okay tondu we wona muraika that glory ni kugiria uthie no ni ukura wona muruthi uthii henya nayo mikorari muruthi ukite kurehetera kwi mikora riu we ukura but wina thayu tondu nirona ni ndihitukite ni wanyita area yo kono wa save niguo but ni maundu ma kingdom marekeka but when you say this to the people mageciria ni horo wa itheru tene wakiigua andu ni maumagaragio ni ngari yes ugeciria ni nyamu ya githaka ya kumagaria it is not niguo ni ngai urenda ukinye thayu riu ri tukiaria horo wa kirumi gia tiri ri niguo
nigetha Ngai akorwo Ngai ri niwe wikirite maroro maria me tiri-ini no tiri uria wi guku niguo tiri uria wi Mount Kenya ku andu maroraga moga Ngai ikaraga kou gibaka gatitha nduku ria mathani angaki thabina iragwo yombire hau gabaka muno tondu thabina yombite kirima-ini gitagwo Mount Ararat riu nikio kirokire haria kiria na nyukire no riu haithiru riu ri tiri uyu ni umwe mundu uria ukinyangite etaki na uria ukinyangite Lebanon uria ukinyangite America uria wi Italy akinyangite tiri wa Ngai tiri ni umwe mwiri ni umwe na nikio agayanirie thi nyumu amitaga thi nyumu na mai uguo thi yo nyumu niyo koraga riu tiri ucio wa white ucio mutune ucio ngi ni munyu o mangi ni mahiga and so forth no ni atiriri tiri ni umwe na Ngai akiaria ri akiaria cigo ciake ri ni arageria tiri no kamuthikiriria tiri ni uri matu ni uri matu wiguaga namo nginya wiragwo thi woe tiri ona mau magikuwa kirumaga tiri exactly ni nyendetie mugunda wa mundu na tiri gukuwa uguo na kamunyore mugunda uremete kwendeka na ona ngiona video ino ni oyo uguo niguo ndekire ngiuhoera na ndokagira utuku thaa 9 ngiuhoera no kiohoka no ndarageria tiri wina karatathi gwakwa nyumba na mugunda uria ngiwariria ndawiraga kieya kiang'ania ihinda ria kuohorwo ni iki na akiwendia tiri ni uri matu wiguaga namo na nikio riri ungithoma riria mundu gwitwo Adamu arire itunda Ngai ndatindire akinya kwi Adamu uria ombire ndatindire akiariria Adamu ati amwirage riu we riumagariro riaku na ihundukiro ni irume we makumbi maku ni moma agate asa amwirire atiriri naguo tiri no wagwatwo ni kirumi ni tondu waku uguo Ngai arumire tiri kandikio mundu aragwo urothurwo ni tiri exact taru ngira mundu urothurwo ni tiri ri mundu ucio no amwira atia nona karamu gaka gakwa ndirahuthira ri kaumite tiri-ini maiki ino riumite tiri-ini I myself niumite tiri-ini riu amwira athurwo ni tiri amwira atiriri mundu ucio gutiri kindu gikamwitikira gutiri kindu gikanyita moko na ndari kindu we mwene agatuika Ngai ndatindireire Adamu amwirire tiri na reke tuthome thiini wa Genesis ni wega guthoma ni tondu wa confirmation although hena scripture nyingi tuguthoma nginya kuria Ngai agututeithia muthuri kuria Ngai agututeithia kuko ngitugekira episode ingi tutiraingato na tukiritwo tuigwe tui hare hagirire guthoma thiini wa Genesis chapter 3 and verse 17. To Adam he said, because you listened to your wife and ate from the tree about which I commanded you, you must not eat of it. Cursed is the ground, because of you. Through painful toil, you will eat of it. And the days of your life, all the days of your life, 18, it will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow, you will eat your food until you return to the ground, since from it you are taken. For dust you are, and to dust you will return. Okay. Akegore mundu wa Ngai. Mundu gwitwo Adamu ri. Ndarumirwo we mwene direct. Arumirwo tiri. No anyita. Na ungithoma ni kuigua atiriri. Kana ni ku understand atiriri. Riria Ngai augire kugie mimera hari. He indo itamerire. Okay. Iramera riri kirumi gioka. Kindu gitagwo thorns and thistles. Gutiare meigua.
thorns and thistles na no nyende guthoma muno ya Gikuyu gutiare meigua ndikane meigua na mekunya ndiare kuo there was no thorns not until that day mundu gwitwo Adamu ehirie arire itunda riria meritwo matikari ari Ngai okamwirire atiriri arumire tiri na akiuga gwi tiri ni kuriumaga meigua oguo meigua ndeumaga tiri-ini before the curse tiri ndumaga meigua before the curse gutiari muti wetagwo meigua na mundu wa Ngai tondu wina Bible ya Gikuyu kana ino ni ngwenda tuthome muno to understand tathoma ino ni ria ya kiria Genesis ithatu ni ithatu uthome 18 nigetha wone gutiari meigua yagiire as a result of a curse teri uremeraga ria na meigua na uririaga mimera ya githaka no anyita urimeraga ria na meigua indo icio itiari kuo gutiari meigua niguo haya ino nginya ni translated to na githungu gutiari also and thistles yes gutiari indo ta icio before the curse no riu kirumi gioka hari gigioka kiingira tiri-ini tiri ugiathwo niguo ukuragie meigua irecage Adamu ukuragie ria nigetha njane no ri igitiru the ground to the initial responsibility yari ya gutiru the land kurora mugunda na kura mata riu nduriroraga mugunda ukahanda waru ugakora ndurarimira urihandaga na ukarimira nigetha uthithine uriage kuma gwi thithino that thithino ndiari ya kuria mundu wa Ngai ndathithina nigetha urie gutiari kindu gitagwo hard labor nigetha wone gia kuria hard labor yokire as a result of a curse icokire ria ritagwo ria wira muritu ritiari kuo riokire kwagia kirumi na reke ngwire tondu wega andu ma understand SYMO ya ungirumirwo tiri tondu ni thi tuga thi ni imwe warumirwo tiri nie ndinarumirwo tiri no tuikaranie nawe wamererwo ni meigua ikangia no anyita kwagia ria ukangia kindu nyamu icio cietagwo ngwatie cia ukakurimanira ria rikamera ukaremwo ni kuria nyumba ukanjia kunguithia murigo ria rikamera mundu wa Ngai ukaremwo ni gwika maundu maku mbere irio cia kuria ukanjigirira murigo tondu we ni ukire na kirumi giaku na nie twacamania ndako accommodate na thi yaku ni nume tiri waku ni murume riu kirio kuite ni meigua turaikara nawe twabanga kaundu waingira kambuni-ini o riria wandikwo kambuni ikanjia kumera meigua ni makanjia kuhitania tondu woka na cash ukanjia kugia ria kambuni ikagwa tondu woka na kirumi wathie wa accommodate ni family fulani niguo kwe mutumia ko ngiaccommodatewo ni my friend no ari na muthuri ukaigwa muthuri ucio ni matigana esiritie we mwega kuwe no ni meigua yakura marriage-ini ya mundu ungi tondu ni ukire na ukire na kirumi tiri waku ni murume waingira kuu andu matararagira makanjia kurarira andu marariraga nyumba on time makaremwo atiriri andu marari na mawira mao biashara ikagwa andu othe makanjia guikara kuu na niwe urehire kirumi giki mundu ugaga atiriri niiri kigiko kiumete nako warora but ni wega kuririkana atiriri ndirari hangiruta no horo ucio tiri wa baba ri no uko ni murume tiri wa baba no anyita baba ri no uko tiri wa guka ri ithe ri ni murume nie ndero ciaro rwa keri kuma eguka niguo uguo no eguka agwatie to turathomire mandiko ma generational curses ya nginyira na ni nyanjira kumitwara to that point tugacamania na the anointing of God tiri witu waririo na maundu maya tukumaria na njira nene to ni introduction ndireka ni introduction ni tuona mundu gwitwo ria Adamu
Oriekire. Niguo. Tareke mundu wa Ngai. Ndio kana Bible yo urathoma ni tuguthoma. Okay. Ruko mundu ngioria tiriri. Tiriri. Ukirumagwo atia? Ukwenda thome. Kuhetia maathani. Ndathoma Jeremia. Jeremia 22. Jeremia 22. 22 wanjie mwe. Ndio kana guthoma ona yo ya Gikuyu tu. Jeremia wanjie 22 wanjie hau imwe. Jeremia 32. Wanjie hau imwe. Nigetha wigua atiriri. Kwe maundu andu mangika na matieciragia no matume teri wao gwatwo ni kirumi. Ino Jeremia 22 kwambiririe mwe. Ta mithome. Mwathani akinjira atiri ikoroka mucie kwa muthamaki wa Juda uge uu igua ndumiriria mwathani we muthamaki wa Juda owe uri wa ruciaro rwa Daudi miigue uri hamwe na njama ciaku na andu a Jerusalemu mwathani ekuga uu ikagai maundu na kihoto na ma uthingu gitagirai andu aria matunyitwo indo ciao hari aria matunyite mutigekage ageni ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa uru na mutikoragagire andu matari na mahitia kundu guku tanyita maundu maya at the execute judgment and righteousness and deliver the plundered out of the hand of the oppressor aria othe matahitwo na matunyitwo indo ciao muka matunyanira no igo ni mundu wi authority urerwo na ni Ngai watuma Jeremia akere muthamaki wa Juda ati andu aria matunyitwo indo ciao ri macokagiriei tio matunyage SYMO gakoraga kwanyu kwina thabi kana eto mutharofia kana thabi uria uthimaga migunda na Gikuyu tharofia kwanyu kwina tharofia akigucia nyamu akiroraga na aramwira atiriri ati mugunda uyu ri wari anga wao ri u ati miaka magana meri mathiru ukaigua anga mugunda uyu wari wao arirwo atiriri andu matigatunywo indo ciao aria matari hinya atumia cia ndigwa ri matigekagwo uru ciana cia ngoria iri mutikana cieke uru na mutikanaite na ndi wa ndigwa tumenyanirire SYMO atiriri ati na thakame itari hitia ri mutikana meite niki ukigiria bururi ukore meigua mundu wa Ngai tondu maundu maya ri matirarorwo niki gikugiria tiri urumwo na maundu maya marerwo tutikameke nimo marekwo urakora mundu ratika the innocent people okamatikira advantage we okoretwo haha SYMO Ngai ne kuhete ministry ino ni ukoretwo githikiriria andu aingi muno twana tunini tugoka tugakwira kari ada age gakiraririo kwa mama we na ni kada age mama we agikoma nako gakigia ihu na ni kana ada age no ni tondu nyina ni akuire agika oppress mama ucio ri teri wake ni murume mama ucio ona angika atia teri wake ni murume kairitu gaka gaciara na mama we ni akegwatia thahu uria twitaga wa incest no anyita mehia ni manjia guciarana ni tondu wa kirumi gia tiri ni kiingira automatically yes na ndirenda andu matiramenya uria hatoroiga ta twathoma hakenda ri ngiwa kirumi gia tiri ri ni mekumenya Ngai atariria hau athoma ri ta ikuruka riu Ngai atariria hau athoma ri aruga atiriri nigetha andu mamenye turari horo wa tiri niguo aroiga atiriri atariria ri gikuruke nginya ha ikuruka nginya riri nginya 29 ya kwera uga oh earth hear the word of the Lord 29 we bururi tathikiriria uria mwathani aroiga mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi mundu uyu utaiguagira tha atumia ndigwa ekurwo ni ciana ciake na ndakagacira ri ori ori
gutire mundu ona umwe wa ruciaro rwake gutire mundu ona umwe wa ruciaro rwake ugaikarira giti kia uthamaki kia Daudi ugaikarira giti kia uthamaki kia Daudi athane Juda ehende ingi mwathani ni nirie ndaiga hallelujah amen no igua ino yugite atiriri yugite ndiuka thate tathoma thate wega guthomera na githungu kana na gikuyu na githungu thus says the Lord write ye this man childless write this man down as childless uguo nä takuga atä rä rä å mwä ruo ro wandä ritwa rä ake ndakagä a gå tirä må thamaki å kauma gwake gå tirä må ndå å gatherema nä gå ita thakame tarä kä hoto atä rä rä karä andå igana haha maratwä rorera matå raga bara metuaga nä ega na ngari nene na maikaraga mä gå nda ya gå tunyana nä å ä nama waragire yua brother nä getha å gae må gå nda å cio wä wika eka icio inya cia kä ambu eka inya cia kahå kä ambu ĩni å koraga yua brother mwagä ciarä two må rä inyua rä yes akagå rå ka ena å kakä rogota cuba na ndebe ehakä te gå iro thakame tehä tie å kä må nyarira nä getha woe må gå nda naguo tä ri å cio å gå tå ra å ciarä mä igua uguo rä tombe tå tä rä thie haha tondå reke kwä rä andå matunyä two mä gå nda thimå iria hå rirwo CMG nä å ndå wa må tumia tarå he må tumia wahå rire thimå enaruo må no atunyirwo må gå nda nä pastor atä no må tumia akahe pastor uguo urenda kwambiriria kanitha mundu akuhe uguo nyambiriirie ti ndirenda uguo wambiriirie yes glory to God wakihure ni ukura muthuri mundu akuhe mugunda akwira wakamwira muhote kwirugamia ri oyai mugunda uyu ikemwe na nuthu muhuthagire nona mutumia ucio tunyirwo mugunda uguo atiriri ko gitunyanira ngai na mathi igoti-ini aya ni marahakana uguo urenda kunjira muhunji uyu ri hau hatiri kigongona kia ngai gutiri hindi gukauma muthamaki gutikoima ndureke njokere maathani maandiko maya tathoma atiriri we uramenya fiu ati your brother ni akua ni atiga twana tutatu na mutumia na tondu mutumia wake ni ona twana tutatu ni tukagaya guku ri nigetha mutumia ucio ndakagae inyu mukamagobanisha mukamaingata ciana ciake ina guku thoko ikirogota makonia ikirogota macuba makwendia nigetha ihote go survive mutumia ucio na gukwa kihura ni mama fua mundu waigatirwo mugunda ruiru kana thire kwiyendia na igatirwo igai riake ruiru handu very prime no ni tondu brothers itingienda kagaya rekei nani ndimwire tiri ucio kumuciarira meigua o uguo mwekite no uguo na iyo ciana cianyu ikekwo mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi exactly mundu uyu watunyire brother yake mugunda ni mugwate ni kirumi mundu uyu mutumia uyu wathireire murume ugo-ini nigetha manipulate mbeca ukaraga jana ikarite uguo na kinyatha ina kinyatha ikarite hana karimuti itinda na kinyatha giti-ini uguo na karimuti igika uguo ikirorera movie yaumeyo irehirwo nginya Netflix irehirwo nginya Netflix itakiri undu ihotaga ndiri undu ingika eorio ikuga atiri mutumia arakirora mawira na ndiri kindu ndiraga hindi yo ri igeirwo gakari haha kadudu ate atwo kuma ikauma na kadudu na yathi kugura mugate coke nyumba kana tukari kugira twatene ena avoka mukarathie na V8 nayo ena gaya gaya etagwo gaya yahira kari keo tetagwo Toyota Corolla atiriri ni kwirathi nako na ena furati itarathira kaitara kwirire kaitara tono ni yakorogeirwo to hau agukorogerwo tukuharia mundu mutumia wari haha ati kwao mari ciana ki marari ciana cigana kwao ni ciana kenda kana cigana moragitwo the ni brother yake niguo tigwo na tuflotie na tu haha kuruma tigirwo ni ithe ati anga twa milioni 14 mariko maraiga atiriri
nikio ndoka mandiko maroiga atiriri Ehe. ati mundu ucio Mm. ni mugwate ni kirumi na ritwa riake riandikwo light this man atiriri andika ritwa riake wega uge atiriri ndakagia mwana Ekurwo ni ciana ciake ciothe na exactly ndakagacira ri ori gutire mundu ona umwe wa ruciaro rwake ugaikarira giti kia uthamaki kia Daudi na haria rugongo ri ni hanjiriria atia Ehe. o earth Ĩ, ni nĩguo. thi Nĩguo. ni tiri urerwo Bũrũri-ĩ. ni tiri urerwo Nĩguo. niguo urerwo atiriri Mm. mundu uyu ri Nĩguo. ta mwandikire atiriri Ĩ, nĩma. ni ekurwo ni ciana ciake Ciothe. ciothe Nĩguo. gutire hindi muthuri ugikorwo ati urauma haha ukehariria ugethamba wega no koya kabagi Nĩguo. na wathie kurogithia mwana wene akumaga thutha agwitage dadi agwitage mam Kana wathie gũbanga ũrĩa ũkũmũraga. kana wathie gubanga uria kumuragithia Mm. mutumia ukoragithia murume guo Ũkaheana ngiri 20. muthuri waku kauma ngiri 20 Akahũrwo rithathi. akagurwo rithathi riu iguku riu ikengwire tubeni teni tukuria mbia icio ciothe ciana ciaku igũtuĩka cia ndawa ciana ciaku itigeteithia na mbeca icio Nĩ ũndũ wa tĩri. nĩ ũndũ wa tĩri Yeah. yes tondũ wĩitĩte thakame ĩyo Na mũndũ wa mũico- Ngai na mũico nayo itwo thakame. rĩ mũico nĩ marigĩrĩrio rĩu nĩ hau Nĩguo. na wothire Mm. kĩrĩa gĩgũkuma thutha Nĩguo. nĩ tondũ wa gũkararia uge wa Ngai Ĩ, nĩguo. ũyũ tũrathoma Ĩ, ndũrĩ kĩndũ ũgatuĩka nĩguo. nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ mũthuri Mhm. andũ aingĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩte rĩ Nĩguo. matingĩhokeka Ĩ, nĩguo. ũrakora mwana Mhm. nĩ kazini ndĩngĩhokerwo twana tũkazini tũirĩtu ndangĩhokerwo Ĩ, gũkoma na tuo. na nĩ twahanda ĩnji Ĩ, ndakwĩra. ndangĩhokerwo atĩrĩrĩ andũ aya mangĩkũhingũrĩra ngoro makwĩre rĩ Nĩguo. cira ũrĩa manarega gũtwara Nĩguo. magoti-inĩ rĩ Nĩ makazini maingĩ mũno. mao hakuhĩ mothe mangĩrĩ mohe Ĩ, ma mũndũ agatiganĩrio ũguo. mangĩrĩ mohe Nĩ ma. tondũ tiga magĩgire gũthi gũthita Ĩ, makĩiguithani kĩnyũmba nĩguo. andũ acio mangĩrĩ ohe Ndakwĩra. tondũ nĩ manyitirwo Ĩ. nĩ kĩrumi gĩa tĩri Mhm. kana gĩkĩ kĩmakinyĩrĩra kuma kũrĩ aciari ao Nĩguo. nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekire Ĩ, nĩguo. ndĩrona kĩndũ kĩũru SYMO Mhm. ta ciana ciaku igĩthiũrũrũka ikĩrũgarũgaga compound-inĩ kũu thĩiniĩ Ĩ, mũgũnda wa gũtunyanĩrwo tũhũthĩre example na ciana ciaku. far be it from you Tũhũthĩre example na ciana cia mũndũ ũrĩa wĩ- mũndũ ũngĩ Ĩ, mũndũ ũngĩ Nĩguo. atĩ mũgũnda ũcio Nĩguo. irathiũrũrũka nĩ wa gũtunyana. nĩkuo irahũrĩra mbanya ngĩhũragĩra mũbira mwene rĩ ena gũkũ Nĩ Kĩbĩra. kũrarĩra. ekagĩra atĩ mũnyore agaikia flying toilet Na ataimaga ũtukũ. ndangĩthiĩ kahinda ũtukũ takinyĩte tondũ wa flying toilet nĩ wamũtunyire mũgũnda Na we wika- tondũ warĩ na mbia Mm. no we ũguo ũrona wĩ wa bata noguo ũrona wĩ mũtongu kĩrĩa gĩgwetereire ti kĩndũ gĩa itherũ Nĩguo. nĩ tondũ we nĩ wekire ũrĩa Ngai augĩte Mm. gũtigekwo Nĩguo. atĩrĩrĩ Mhm. maũndũ mamwe ma marĩa Ngai augire Nĩguo. and this is one of the everlasting covenant of God nĩ ndũkanoragane Nĩguo. thĩinĩ wa maathani 10 thou shall not kill Very true. ndũkanoragane Ĩ, nĩguo. nĩ wathiĩ woragana nĩ tondũ wa biacara by the way SYMO Mm. ona ũkĩhũra ndiru na andũ nĩ wega kwĩhũga Ĩ, mũno. atĩrĩrĩ mũthuri Ndakwĩra. mũgũthi mũhũre ndiru kahĩa andũ magũcorere Ũringwo. ĩni ũringwo Eni. matigwo Atĩ nacio mũgayane atĩa ga mbia. Kwanza ndiri icio cia mbia nyingĩ. Ĩ, Ĩ, ũkũringwo ũkũringwo. tige ciana ciaku na Ngai arorega Hatarĩ mũthuri njũĩ niĩ waringirwo. Na andũ arĩa mamũringire mũthuri ũcio koma thibitarĩ mamũkorete nginya thibitarĩ kũmũrĩkĩria. Maigua nĩ arĩa nyagunyia. ndakagerie kuga Maũndũ marĩa andũ mekaga gũkũ rĩ mhm nĩ maũndũ me magigi. tũmbũria rĩrĩ Mhm. Genesis 4 Genesis 4. tutawapasha Genesis 4. we nĩratigĩra Ndĩragĩtigĩra nĩkĩ niĩ. bas ĩni arĩa mathiaga magacokereria andũ mũgacokereria na ikundi mũkamatwarithia mwena-inĩ megũthiĩ meke ngero na morage andũ nĩ wega mũkameraga marĩkia kũraga andũ rĩ kĩrĩa kĩmetereire na tĩri wao ũrĩa mwawĩka Nĩguo. hau mũtikanatige mũkameraga tokũmera atĩ ũragai mũkue
merage thutha uria ukamakora uhoro uria ukamakora thutha-ini Niguo. Genesis chapter 4 Ajira Genesis 4 muhari wa 10 muhari wa 10 urauga atiriri nake mwathani akimuria atiri wikite uguo niki thakame ya muru wa maitoguo nirangaira iri tiri-ini haya ni wanyitwo ni kirumi ndugucoka kuri matiri uria wanyita wewe wathamirie kanua wanyua thakame ya muru wa maitoguo iria we uitire haya niguo wathamia kanua wanyua ndenda uthie riri verse 12 irauga atiriri warema gutire kindu kirikuraga tiri-ini ndukagia na uikaro ugutura ucangacangaga na ururaga thi ya githungu yugaga atiriri when you till the ground it shall no longer yield its strength to you, a fugitive and a vagabond you shall be on the earth. Vagabond riri ni a fugitive and a vagabond ucio ni mururi ugutura wi mururi ati ona wari mathi hinya wayo yani urikagira strength nene no gutire kindu urionaga no thiri igakurega it is cast ndigakurehera its strength niguo tiri ucio wathamia kanua wanyua thakame ya muru wa nyukwa kana ya muru wa thoguo niguo tiri ucio ndugakuhe kindu mundu wa Ngai niguo kwi mundu uragaga mundu oraga mundu ri hatiri mundu wamuona niguo no akariganirwo atiriri hau amuragira to tiriera-ini ri ni hari thakame yanyururuka yaingira tiri-ini tiri wanyua thakame wacoka we wathie weka minyonyo yaku wahota kuma guku riu wina kuria Europe tiri uyu noguo wanyuire thakame ya muru wa nyukwa tiri uyu noguo wanyuire thakame ya your neighbor nigetha mukerie mihaka ni mwenda gutindika muhaka tiri uyu noguo wanyuire thakame ya mundu ucio muoragire nigetha wone mbeca urage biashara ukagira indo China no karehe tiri ucio we China noguo uyu ucio rakuria mucere China atiri noguo wakundire thakame iyo waitire atiriri nawe ukiruta wira muritu wa gutura ururaga tondu mandiko maraiga atiriri kaini akirwo you will be a fugitive and a vagabond ugutura ururaga na nduri kindu gatwika urionaga mbeca nyingi atiriri tugire ni urakurwo ni meigua meigua ndirakura very true naria urionaga mbeca nyingi no ndukari uhoreire ni sukari thakame gutengera na hindi iyo wina tuiritu tuingi twa Nairobi turagweterera uguo gicuka ndege tugakugira gako gakagurira ngari ino gaka gakagurira ino indo ciaku igutura ihurunjukaga tondu wewe wakurura wi mururi niguo meigua gakora riu nikora tuitura tuthaka tuothe turakuma thutha ni tondu uria Ngai akurumite and handsome and tall ni kirumi kiraruta wira akorekagiriria tumia eni makunyarire mundu wa Ngai mundu wa nja gitu gukunyarira ona shaitani no ikare thi andike noti eni oe noti tondu nake ndangihota gwika uguo atiriri mundu wa Ngai meigue kure ucoke ukore gutire kindu kirauma tiri-ini na ni watuika mundu guturaga gaga ke ngwire oko kuri andu moraga matari atengerie okure kuri andu ona aria mahonokire moraganire thamiri ciao ko mati ma address that area itire ciathera mundu ucio turaga akoma akahahuka mani ate waigwa gwaku kwaringaringwo guo yes ndungihingura ni kwamba guthi gucuthiriria eni to ni uwi ni hari thakame onokorwo nduonirwo ni hari thakame yanyuirwo ni tiri handu onokorwo nduonirwo mbeca cio rathukuma cia uragani nicio irakwenjera irima cira uracokanĩrĩria ikwenjera irima cigaguthika andu merana aya agukona gutikina thira muno wa gukiruta cia mucumari no haria turakiruta to no ni mutugo no guku ri niguo ugathi kuona cio na njohie nyuo itura riu riothe ithire
muthenya ucio na nyama irio ithire ukomete na ndio kana gwĩtĩkĩra tondũ nowe mũndũ mwaganu ũrĩa wĩragwo atĩ mũtumia wake arĩ hũthagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ oeroreire exactly na ndũrũ ndũngĩka nĩguo atirĩrĩ wagĩkire maũndũ maya nĩguo nĩ wandibairire nĩno itathomete nĩ wandibairire one of the everlasting covenants cia Ngai na ĩmwe nĩyo ndũkanoragane nĩguo atirĩrĩ nĩ tuona maandĩko makiuga atĩrĩrĩ ndũkanatĩkĩra advantage ciana cia ndigwa nĩguo kana ciana cia ndigwa cigana mũndũ wa Ngai cigũkobara ikĩũrũra andũ marĩ na kwao nĩguo kare atumia igana ndigwa as we speak mararaga makĩrĩra mationaga kĩndũ mangĩhe irio ciana ihũne na tĩri nĩ mũru pastor CMG tondũ wa rĩrĩ ndĩna mũirĩtu ũrahũrire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩndĩrakwĩrĩte rũgano rũu kwao gwatigirwo kĩrumi matikanendie mũgũnda nona harĩa mendeirie mũgũnda mamwonde rĩu morĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ agaĩrwo mbia icio immediately ũguo tĩri-rĩ nĩ wĩiguaga angĩkorwo tĩri nĩ ũreka maũndũ ta macio rĩ we nawe ũgathiĩ ũkoraga mũndũ nĩ ũndũ wa tĩri-rĩ inakukura atirĩrĩ andũ mathikĩrĩrie hana manyite wega nĩguo ndũigua mũndũ wa Ngai nginya atĩ mũndũ innocent ũngĩkamũhinyĩrĩria nĩguo mũndũ mũtunye indo ciake we ũngĩgekĩra hinya age gũcokerio ũthiĩ ũrute a false witness hinya age gũcokerio wage kũmũhatũra acokerio indo ciake nona mũndũ akiuga atĩrĩrĩ kengire nacio no we nĩ ũĩ biũ ngari ũyũ ĩna ng'ania ndamĩrĩhĩte warĩho na nĩ wonire no nĩ athire gĩbonji maratathi agĩtunya mũndũ ũcio na ũretua atĩ we totoĩ kengwĩre ona Gĩkũyũ gĩkorwo kiuga gũtirĩ mũicira mũcũthĩrĩria rĩ Ngai augaga atĩa the account of God is higher we ũraga gũthi gwĩkĩra hinya uge atĩrĩ warie manĩkĩ okorwo wĩna maũĩ mũndũ wahinyĩrĩirio gĩtunyo indo ciake thiĩ warie meyo and you shall be free to maandĩko marauga atĩrĩrĩ arĩa matunyĩtwo tũmateithie tũmahatũre kũrĩ arĩa matunyĩte no we ũrateithĩrĩria mathi na mbere na kũhatĩrĩrio ũkaruta wĩira wa maheni your day is here na kuma rĩrĩa mũndũ igua hau nĩho ũgwati wanjagia kuma rĩrĩa waigua hau nĩho ithabu rĩanjagia in fact ona Ngai nĩ fair auga kuma rĩrĩa mũtaiguĩte niĩ ndiamũtuagĩra no rĩu kuma rĩu mwaigua nĩtwanjania na inyuĩ mũtino nĩ ũrĩa wathikĩrĩria na nĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũrĩa wĩkĩte we wathire kwĩ mũtumia wa ndigwa we ũgĩthi kwa mũtumia wa ndigwa tondũ wĩna mbeca ũkĩmũhenereria tondũ wĩna gakari ũkĩmũhenereria we akĩingĩra hau ngari-inĩ ũkĩmũrĩpu we mũtumia wa ndigwa atarĩ willing na ategũkwenda ũgĩka gĩko kĩu akĩinũka akĩrĩraga angĩmekaga atĩrĩrĩ tondũ nĩwamenya ndarĩ na mũthuri nĩ njiguaga mũtumia ũtarĩ mũthuri nginya mũtumia wa ndigwa akinya mbũri ndũrũme yamuona nginya mbũri nĩ mũkũragĩra maitho nĩenda kũmũhũra ti ndarĩ ũirigo nĩguo njiguaga andũ makiuga no makiugaga makĩenda kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga protection tondũ andũ maigua mũthuri we nĩ Ngai andũ makuaga Ngai ndonaga but kũmahinyĩrĩria you will suffer na nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ pastor CMG tarĩu we-rĩ ũgakora niĩ ndirĩ na hinya nona na he kamũgũnda ũrenda ngwenderie nĩwanyita kamũgũnda kau-rĩ ona nĩ ũgũka ũrĩhe mbeca nini nĩwanyita na tondũ wĩna mahinya-rĩ ũgakora rĩu mbeca icio ingĩ ndũkandĩha na niĩ nĩndathamire harĩa rĩu nĩ wandunya mũgũnda kana mũrĩgũranaga ta mwaũra wa ngonia ũrĩa magũranaga mwarĩ kĩrabu ũkanehagwo 500 matarĩhagwo mũtumia akahenererio ũndũ twenderie kamũgũnda karĩa na ona arega kwendia-rĩ no agũthirete nũ nĩ gũtũnengera kwanja harĩa no tũcarie maratathi hatuĩke harĩa nĩ common land akĩrĩguo mekaga akĩrĩ maratathi methaga ũreciria nĩ igana metheirwo maratathi ũgakora mũtumia nĩ atunywo indo ciake no nĩ atĩrĩrĩ wa mwĩka ũguo tondũ ndarĩ hinya maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ tũtuage cira na kĩhoto na njĩra ya ũthingu tũngĩkaga gwĩka ũguo thĩrero yandĩke atĩ ithuĩ we ũtangĩka ũguo ũtangĩtua cira na kĩhoto ndũkona wega ũtarwo ũrĩ childless na nginya rũciaro rwaku rũtigathamaka
ona athuri amwe no tukuma address nimegotara kwa address okora muthuri ni mathukuma indo na muka yes ndingi maikarite hakuhi miaka 20 ona ukora mundu cio na miaka 25 marriage-ini ni hindi indo cianjia gwitikirika kuingira ni magia grace ya kugia indo magoka makagĩa na to differences akoya indo icio ciothe akahata agathii kana agatiga mukavara na ciana let me tell you iyo thithino onokorwo mutumia ucio ndarehire kindu uguo nyumba niguo iyo uga neni ndakire ukehura githuri uguo tu akurugagira uguo kuroragira indo cio barehire iyo ni responsibility utangiahotire we wika ungeweza na reke ngwire wamwikire uguo tondu na hinya we ni hota kuruta marithiti maria wahithaga niguo miaka yake 25 ugeita thi ndakwira let me tell you the judgment of God is upon you amen itua ria Ngai niguo na tiri ndugagwitikira niguo ndenda kurikia na iretu aya mundu athire niguo akiripu mwana wene okay no ndamenyekire no to ni kana ka muthini ri gutiathitirwo niguo ni mwagitwarire mburi ku wacoka waturai waciara iretu aku niguo maigana matingiripika tondu iretu aku ri ni agitonga no toka Nairobi wone amekaga bararaga rwimbo mena tucume ari wakomaga na every suma yothe area either ni ya area kana ni ya iburi bara-ini nginya bara agwaga uguo nginya ngui igikorana nake hatiri undu ungi kindu giothe kimuthia hapo niguo tondu we tiri waku ni warumirwo ni giko kiria wekire mwana utari na hinya na family we tari na hinya maripira mwana tondu ina mbeca no iretu aku kana thikiriria haha na muthikiriria haha mukiandika kairetu ka wira we muthuri tondu wina mbia ri ugikanyita kia hinya no gikoma nako na hihi ono okururagia mwiretu wa wira oguo kamurutaga rungu rwa ri rugucetie kugoro komwo oguo ugacokaga mutumia wa wira we mutumia waku wira ugakoma na mwiretu wa wira ucoke muingate ndakwira takagikajira gekirirwo ngari utuko ucio no haha ya ucio wewe aikarire buti yes you see tondu wina hinya but let me tell you the judgment is upon you oguo waiguire ni waiguire no the opposite of what you felt is upon you kaundu ka waiguire kandage kaithatu miaka magana meguka nginya njiaro ciaku ni rugukorwo rukirihira we murume ni rugukorwo rukirihira yes tucirume biu jana ici tutirabatara ikigeketwo ni kigo kia Ngai ugatiriri tiri wacio jana ici ciekaga uguo tiri wacio ndugaciitikira rikanari ugaciarithagia iretu wa wira moka gwaku ukamaingata mutumia akageria gucaria iria toinaga te cukuru toine ndire na njogi tangiharia nayo neria rigathuku takanguku mweyo ukageria gwetha iria rona ta muthuri atangihugura ugakora aramirire hwaĩ witoro muthuri waku ni GPMG general purpose machine gun ndahurukaga ni thenge no nake he will pay dearly tondu ni kuri Ngai ni uru muno tondu muthuri tocio ri ni kuri Ngai matu-ini riu wekira family yaku hau wamekira hau ciana ciaku ni wacireherera yani aba wika mathabu utaneka undu tondu mandiko mauga tiri urerwo wandike ati nginya ruciaro rwaku matikona wega matigathamaka uguo ni kuwa matigatherema matigatuika kindu ko ni kuo guthamaka nikio twagirwo ni kuheraga muno na kurutira atiriri andu exactly uyeheranie kaguka ni aripanite exactly kanitite thakame ona koraga andu aingi me mugunda-ini wa gukawe na gukawe oragire brother yake nigetha woe akimuthiko kuu na mutiui riu gakora atiriri ciana icio othe ituagwo brother ucio kana ituagwo brother ucio ciciaragwo ikaguruka my brother kwina arume mevara mararogota takataka oguo arehaka wira oguo ekirite mubuto utari nginya guku tikuhithe
chuhe ni ichuhete guchuha ati na ndarama kahana ndurume urwana ndurume kiigwa thoni kuguru iguru akoria no tari urwa ona atiriri ona ndatindagirira akoma igite kuguru uguo hare higa-ini hana ndurume ona ndurume kana nugu ndurwona ikihitha ona titindagirira ati hana ta nyamu to meciria make matuirwo uguo no atuirwo uguo nigetha kana gae kwao oye reke na iritu wao ima no uguo mwekire Tiiri ndukamwitikira nikio urithiaga ukagura indo Dubai uyuka guku ikahia ciothe wathie woya wathie urikinyukagia mere mbere ugacoka manana thutha exactly wathie nja ya bururi wagaria guceto ndukona wira nduri atia tondu kwi maundu mekirwo marabatara we weherania namo niguo angikorwo nduri pattern person wa maundu mau niguo Simon ndarikia na ngwenda kuga atiriri amen God bless you so much amen hallelujah revelation yo warutaku nĩ ngai wanjĩtire mũthuri nĩ ngai wanjĩtire ngai agutware haria wiriragira amen ndikano witikire ndukuoera niguo atiriri mweri mũgwanja January very true twina igongona inene mũno niguo rĩa kũruta magongona maitũ ma face mwaka wa 2024 niguo tugakorwo tugiprofesaira mwaka wa 2024 amen kindu gigwitwo perfection and completion na namba mũgwanja ni ya perfection nikio twikirite January mũgwanja niguo tumikirite hau prophetically niguo oguo ni turahoya andu ukai murute magongona manyu twake nyumba ya Ngai hindo niguo tugatema muthingi wa nyumba ya Ngai kuria Gaciĩ na toria njugire kanitha witu witagwo Divine Deliverance Chapel kana DDC tuharia Gaciĩ gicagi haria andu metaga thoko ya tene andu metaga munanda handu hau ungiuka every Sunday we are always there no turahoera andu no tureka deliverance na woka no ugukirathimwo gutire mundu SYMO uri woka ngaigua ndanarathimika kana ngaigua Ngai ndanamucerera ningwenda kwihoya we giko wi hau na no wende kunyitanira na ithuĩ gwaka nyumba ya Ngai no wende gutugurira cuma no wende gutugurira mabati by the way SYMO nderi andu mamenje na kuruta mbeca cia kugura cuma niguo no korwo twambe twikire cuma to riu ri ndina promises cia andu aingi muno makinjirira iti tigani haria utangikimatara na he mwarĩ wa ithe witũ tũrarĩtie nake hwaĩ ndĩramwĩra rĩu tũtirabatara rĩu ũhoro wa itĩ rekei twambe tũgũre cuma tondũ rĩu rĩ na kũu nĩ kũraihu mũno nĩ ta rĩu ũnjĩrĩte njake nĩ ũkangũrĩra gypsum cia gwĩkĩra kũrĩa nĩ wega nĩ njega no rĩu rĩ nĩ njega nĩ wega no rĩu rĩ tũtikĩambe twambĩrĩre tondũ maandĩko mangĩ mũgatwĩke maũndũ mothe indecent and in order nĩ wega no rekei twĩke atĩrĩrĩ andũ aitũ andu matwaranaga magĩa karĩko twambe tũgũre cuma twagũra cuma ciothe rĩ tũthondeke structure wega kuma hau tũmĩkĩre mabati na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene namba yakwa ya thimũ nĩgetha twake kĩgongona kĩa Ngai nĩ 0725217579 namba yakwa ya thimũ nĩ 0725217579 SYMO no ndĩratindĩka na account yakwa ya channel yakwa ya Githaku TV no hoyo na mundu no ani subscribe kuria kwa Githaku TV amen Ngai amurathime muno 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 amen God bless you so much man of God amen I really appreciate you amen and ni joy atiriri no gwa kahinda iguo na Ngai ni aragutwara handu amen aikorwo ni umite haria umite exactly ni urathi handu hanene muno sure na athi na mbere gukuhe revelation nigetha tuthie na mbere kwariria andu aria mariendaga kuigua maundu maya turari niguo tiothe atiriri ndakwĩ gũtirĩ pastor ngĩtĩrwo andũ othe ng'ondu nĩcio mũgambo wa mũrĩithi ũguo hena arĩa maigua mũgambo witũ nĩo twĩtĩirwo nake mũhunjia ũcio ũngĩ rĩ agetĩrwo acio angĩ for the glory of the kingdom niguo we love you so much guys na nĩ wega agĩkorwo biũ nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkũra kĩroho na to kĩroho nginya mũtũrĩre-inĩ waku maica-inĩ marĩa ũraikara maũndũ macio ũraigua tũkĩaria haha rĩ tiga kũmoya na itherũ tondũ nĩ maũndũ mangĩtũma ũtũre wĩ thutha ũtũre ũthiribaga ũtũre ũtarĩ wathiĩ na mbere ũrigagwo nĩ kĩĩ wekire nĩ ũthiaga no kahoya no kehinga no he handũ ũtarĩ wahutia he ihoya ũtarĩ wahoya
ndure wahoya ni undu wa thakame yaitikire kwanyu ukera Ngai ndakana kurihie mehia macio Niguo. no anyita uguo ri menyererai muno na aria mureka maundu ta macio it is not too late kaba kugaruruka no cokerere Ngai cokererai Ngai na Ngai gutiri mehia tohagira Niguo sure tiga maru turiko ithi maru turiko to mato mama ndungioherwo tondu wagika ukiendaga ni matua makwihia ini riu ri cokererai Ngai na mwirire mehia manyu ekoro ni utunyite mundu mugunda kana ni utunyite mundu kindu giake mucokerie Ngai ni agukurekera tondu riu we watunyana riu kwaria ma CMG ri ingioka gutunye ciringi 500 ri niguo ndetha ici hune ri na nyandikirwo handu gutire kindu gikanyita moko makwa ni ndu wa ciringi 500 wakinyanga tirio na wathi America ukinyanga uguo na towe nginya ciana ciaku ciakwa yes gutunye ka mugunda ga ciringi milioni 10 nake Ngai uge we nawe na ruciaro rwaku mutikage akindu tire hindi ni meigua what for ni meigua urithia bypass tuire tutuothe tukakua kire giothe wina kio you see yes gweterera igua mundu aragana rugano ona thanyanya ri nyuma na 800 madirageria gwetha haria ciathii ndiwe ndiramenya na mwisho wakura ukuru-ini waku niho wiguaga waku otake yo waku ata ngui wondu gatanya mwire araganja kiga wuu no ngui thia na gukwe karingo ni ngari na mutigitinde nayo ona kanjo nditinde kioya fata so itikirai gikaga undu uria wagirire no undu uria utangienda gwikwo na andu geke mundu ucio na andu makerutira magongona SYMO yes ni tondu wa maundu maria maragerera magikwa makosetwo ni maundu mautwari tondu okoro ndu ni wega kwirora yes may God bless you so much Moruraga njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na muthi ndi mwena wa Isinya twina project njeru turamita Isinya phase 1 uko tutinitie 50 by 100 kia hamwe na title wagura cash ni 450 wa installment 480 abe buku na 100 balance yari hena mieri 6 ugienda gutucerera twi kuria Thika kurigania na Crevas Hotel hetagwo Gatito Mco Plaza Building room 302 na utukinyire na namba ito ya thimu na niyo 0715999909 karibuni wote tayari.